Songo, and we're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TV. Na niko hapa na Joy mwenyewe, guys. Subscribe to this amazing channel. It's no partnership, it's marriage. Yes. In Kikuyu said the MUTUMIA wabuli. Like ameenda kwetu and all that, it's official. Yeah, I've never been. Hakuna mtu mwingine ashaenda kwetu, so he has gone to those steps. So it's not like we are in a relationship. Yeah, it's not like we are not so loud out there. Yeah. Nyina wa Babyt tiga kuroga ateta daru lasetie tondu kuroracio rutithiraga roracio nyina wa Babyt rutithiraga ni waretie no koiga kwari na athuri mokete gwaku nyumba na mokete na tasi na ni kwari na iruga nyina wa Babyt riu ni roracio rwanjitie na ithege ni ihande na gutiri undu ungiuka wire andu ati gutiaracetio ni warire kindu kia mundu gwitwo tasi niguo coco wa Babyt riu guka kuga ati ndathĩnjĩte ati ndaitĩte thakame gutire roracio ruthiraga o rimwe roracio ruthiaga kahora coco wa Babyt koguo okorwo ni urite kindu itikira tasi ni aracetia wa mbere ni ucio na ndukagerie kuka kuga ati ndaracetie ati ndaitĩte thakame coco wa Sky okorwo ni ukwenda kurera ciana icio ciaku tiga gwikira miarie ingi thiini wa kanua gaku tiga gwikira miarie ingi thiini wa kanua gaku ni ukuhingica ciana nyingi tondu ruracio rwa mugikuyu kwiragwo muracio muotatira tondu umuthi nioka rucio no agoka rucio rungi ni agoka koguo gutiri undu ungiuka ugera nduri undu ungiruga tasi aiko thiini wa nyumba yaku ni kwari na athuri to nginya moke mathinje mutikagerie kuhenia andu ati ona inyu okorwo ni mwaraceirio mwathire muraceirio na mugathinjirwo na mukarengerwo ciande gutire kindu ta kiu maundu mathiaga kahora nginya andu magakinya muico koguo coco wa Sky ndukagerie kuruga tasi kuga ndaracetie na kiu kiugo gia kuga ndaracetie we na nyumba yaku ni ingirite athuri no kineo kiria waneiu na mukiria wimenyerere ruracio ni rurahinga nyumba nyingi mbeca ici muroka mugacoka mukaruga aciari itu ri ni iraria micii mingi haya